Arĩmi guothe bũrũri-inĩ arĩa President William Ruto atũgĩrĩtie tayari bũrũri na gĩkĩro kĩnene megũthiĩ na mbere na gũkũngũiya thutha wa thirikari kwanĩra kũgũithia thogora wa bataraitha ya raithi ona makĩria. Asante sana. Akĩaria na andĩki a mohoro thingira-inĩ wa iregi, President anĩrĩire rĩu mũhuko wa kiro 50 cia bataraitha ya thogora wa thĩ ũrĩendagio ciringi 2,500 nĩguo gũkinya bũthi wa irio bũrũri-inĩ gacũmbĩrĩ-inĩ. For the coming short rains, the government has embarked on the distribution of fertilizer to farmers throughout the country with a view to ultimately delivering 100,000 metric tons or at least 2 million bags of 50 kilogram bags at the subsidized price of 2,500. Na rĩrĩ kĩmera kĩa mbura nini gĩcũnĩirie, President ũrĩtie arĩmi kũrĩma na bataraitha maita merĩ ya ĩrĩa mahũthĩrĩte kĩmera-inĩ gĩthiru nĩguo mĩgũnda yao ĩrure makĩria na kũmahe magetha kwa ũingĩ. I am asking our farmers, now that we have reduced the cost of fertilizer from 7,000 now to 2,500, they have absolutely no reason why they should not double the fertilizer they are using from 1 bag to 2 bags, and we can immediately double our production. Imera igĩrĩ iria ihĩtũkĩte mwaka-inĩ ona mwaka mũthiru, President anĩrĩire thirikari yanyagirie makĩria ya mĩhuko milioni 5 cia bataraitha kaunti-inĩ 41 na arĩmi makĩria ya milioni 5 makĩandĩkithio. President agathĩrĩirie mũbango ũyũ akiuga nĩ rita rĩa mbere arĩmi maramũkĩrire bataraitha ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire thĩinĩ wa mĩaka 10 mĩhĩtũku. The total amount spent so far on the fertilizer subsidy program is a small fraction of the annual cost of consumption subsidies, and yet its impact is nothing short of tremendous. Kĩmera-inĩ gĩkĩ kĩrĩa kĩna bũthi mũnene wa irio, bũrũri werĩgĩrĩirwo kwamũkĩra makonia milioni 44 ma mbembe. President akiuga itanya nĩ gũtigĩrĩra o mwaka nĩ kwagethwo makonia milioni 61 kũhetũkĩra ũheani wa bataraitha ya raithi na gũikũrũkia thogora wa ũrĩmi. Our target this year and annually going forward is to produce 61 million bags annually between this year all the way to 2027. President akindĩrĩte mũbango wake wa gwaka nyũmba cia raithi nĩ gũteithĩrĩria na gĩkĩro kĩnene kũbacĩra mĩgũnda mĩnoru ya kũrĩma ĩrĩa rĩu ĩtharĩkĩirwo na mĩena yothe na yaya gũthingithia bũthi wa irio matukũ-inĩ megũka. We want to reverse the land fragmentation for settlement that is going on in Kenya, denying us the opportunity to use that land for agricultural and food production. Instead, it is being subdivided for settlement. Na nĩguo kũrigĩrĩria ũitangi na mbembe kũbuthĩra mathito-inĩ, President oigĩte thirikari nĩ ĩragũra macini 100 cia kũmithia iria igũtwarwo thĩbũ-inĩ itiganĩte cia NCPB na thirikari ĩkũrũgamĩrĩra nuthu ya marĩhi marĩa arĩmi marĩhagio kũmithia. Nĩguo kũng'ethanĩra na thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre ũrĩa ũhinyĩrĩirie mamirioni ma Kenya, President William Ruto oigĩte ikinya rĩake rĩa kũhe arĩmi bataraitha ya thĩ nĩ rĩambĩtie kũgĩa na umithio, kuona mwaka ũyũ makonia milioni 12 makĩria ma mbembe nĩ mekũgethwo ũkĩringithanio na ũrĩa kwagethetwo mwaka mũhĩtũku. President akiuga gĩkĩno kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ na gũthiĩ na mbere egũtigĩrĩra arĩmi nĩ mona kĩrĩa gĩothe marabatara na thogora wa thĩ nĩguo kũgũithia thogora wa mũtũrĩre. Ngĩribotera Inooro TV kuma thingira-inĩ wa iregi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.